kiaranĩria hamwe na ithuĩ ũtwĩre hihi kũrĩa ũrĩrĩ maũndũ matari atia ugitĩri uhana atia biacara no irathiĩ na mbere barabara itari atia korwo kiaranĩria hamwe na ithuĩ nigetha tumenye ũrĩa maũndũ maikaire na nigetha tukorwo tugĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere icigo itiganĩte. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege na tũkwambĩrĩria na kũmũrĩka thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na kũrĩa biacara nĩ ithararĩte icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo ya Naikuru na nĩ thutha wa arũrũngani gwakia taĩri cia ngari itũra-inĩ rĩa Mirurungano gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro. Ona kũrĩ ũguo maabitha a borithi nĩ mekinyĩtie itũra-inĩ rĩrĩ ona gũtuĩka nyanake no cithiĩte na mbere gũikara gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũthararia mĩhang'o mwena ũcio. Mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariũki arĩ mwena ũcio na niwe ũrarũmĩrĩra marĩa mothe marathiĩ na mbere. Reke tũnyitanĩre nake akorwo agĩtũmenyithia maingĩ megiĩ mĩbango ĩno hihi na ũrĩa mĩrũrũngano ĩrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Wanjeri angĩkorwo nĩ ũranjigua? Thengio mũno Mũmbi wa Chege no gwakorwo kiuga tukiri thĩinĩ wa itũra rĩa Shabab rĩrĩa rĩkĩrĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro. Gũkũ tũraikara tũkĩrĩ maitho tondũ gũkũ arũrũngani no marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩng'ethanĩra na maabitha borithi. Hihi mũhũri wakwa mbica no akorwo agĩkuonia ũrĩa gũkũ taĩri cigĩakĩtio na biacara mwena gũkũ wa Shabab gũtikĩrĩ biacara hingũre. Ahũri biacara nĩ magĩtigĩrire gũkorwo makĩingĩra gũkũ na ũrĩa ũrakĩona maabitha gũthima ũrĩa mĩaki ĩrĩa ĩgwakĩtio mbere mũndũ gwĩtagwo Mũmbi na monekana hihi gakũrĩ ũndũ gũkiuma no kĩririkana akiumia kĩhĩtũku mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake nĩ makĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na magĩkiuga gũtirĩ mĩrũrũngano ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. No ũcio nĩ mũgarũ tondũ nĩ tũrakĩona andũ no marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩrũrũngana mwena ũyũ wa Shabab. Mũmbi reke ngũcokeria mwaro tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩrĩ cemba na tũgĩikaraga on standby tũgĩetereire hihi tũkĩonekana karĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩyumĩria mwena ũyũ wa Naikuru. Reke ngũcokeria mwaro rĩakwa nĩ Wanjeri wa Kariũki kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ wega mũno makĩria Wanjeri nĩ gũtũtarĩria ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa maũndũ maikaire kaunti-inĩ ya Mombatha, ũrĩa mĩbango ĩno ĩragĩtwarithio na mbere kana mĩhang'o ya mĩrũrũngano mwena ũcio. Na maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Mombatha kwa ihinda rĩrĩ marang'ethanĩra na arũrũngani arĩa mekwĩyumĩrĩtie kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ya thikũ ithatũ ĩrĩa ĩretĩtio nĩ ngwatanĩro ya Azimio. No na gũkĩrĩ ũguo namba ya maabitha a borithi nĩyongereirwo gũkĩringithanio na mũthĩ wa gatatũ kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano o teno. Mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ niwe ũrĩ mwena ũcio nĩ ararũmanĩrĩra na ũrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩratwarithio na mbere. Nĩ wega tũnyitanĩre nake atũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio. Ndegwa angĩkorwo nĩ ũranjigua? Thengio mũno wĩ kũu studio gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha na ndurumeni ya Kameme TV ĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Express taũni-inĩ ya Mombatha kũrĩa tũramũrĩka mũrũrũngano ũrĩa ũtabanĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ kana nĩ nyanake itũra-inĩ rĩrĩ. Na gũkũ maabitha a borithi makĩng'ethanĩra na arũrũngani aya na njĩra nene. Gwa kahinda ka mathaa matanyihĩire merĩ nĩ gũkoretwo na nditimũrano ya maabitha a borithi na arũrũngani aya, kuona atĩ arũrũngani aya nĩ megwakĩtie mĩaki thĩinĩ wa bara itiganĩte na makĩria barabara ya Moi Avenue. Na ta ũguo ũrona gĩcicio-inĩ gĩaku nĩ atĩ aya nĩ amwe a ahũri biacara itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Express kũrĩa kahinda-inĩ gaka mahinyĩrĩrĩkĩte kũhinga nduka ciao hamwe na biacara ciao, kuona atĩ nĩ gũkoretwo na mũrũrũngano ũyũ gatagatĩ-inĩ ka borithi na arũrũngani aya. Na hau kabere nĩ atĩ nĩ tũgũcerete thĩinĩ wa mwena wa Kisauni na kũu
no twikire mukonde ati maundu no marathie na mbere o wega mwena wa Nyali nakuo gutire na undu ono umwe umirite na rucini tene ni tukurokete mwena uria wa Likoni na kuu nakuo ni no twikire mukonde ati nginyagia kahinda-ini gaka gutire undu uri uroneka wa gukorwo ati ni kuri na mirurungano kuona ati atongoria aria maretia mirurungano ino thiini wa kaunti ya Mombatha maranireire kuga ati gukorwo na mirurungano thiini wa sub county ciothe ithathatu cia kaunti ya Mombatha no kahinda-ini gaka mirurungano kana mururungano uria uhanikite kahinda-ini gaka no mururungano uyu uhanikite thiini wa itura ria express na maabitha a borithi thiini wa kaunti ya Mombatha maricemba na maraikara makihuraga muriungo barabara-ini ngurani thiini wa kaunti ino ya Mombatha o ndumwe na tauni ino ya Mombatha niguo hihi kungethanira na arorongani othe aria mangigeria hihi kumira barabara-ini hihi kuhinga barabara kana na taugo uraigua ati icio ne tia gas kai ne taugo urona ni ati maabitha a borithi ni marikia gwikia tia gas hihi makigeria kuruturura andu aria hihi urona kana aria kuonete gicicio-ini giaku marugamite hihi magithie na mbere na biashara ciao na aria hihi mahingite na ni ati maabitha aya a borithi matirenda kuona mundu o wothe kana gikundi o giothe kia andu marugamite hamwe na nikio oigwa ati ni marikia kurathukia riera ria kuruta maithori kahinda-ini gaka uguo niguo kuhana tauni-ini ya Mombatha no tuguthie na mbere na kwira kana gutariria mwiroreri wa Kameme TV uria kurathie kaunti-ini ino ya Mombatha kuma kaunti ya Mombatha ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu Njokia Mwaro kuri we wiko studio. Ni wega muno makiria Ndegwa ni kurumanirira na maria mothe maragithie na mbere mwena ucio wa Mombatha na no wega Ndegwa onawe utigirire ni wegitira ona ukigeregia kurumirira maria maragithie na mbere kwa ihinda riri reke tukorwo tukingetia uria maundu matarie kaunti-ini ya Kiambu tunyitanire na mwandiki witu mwena ucio Wanjiko akorwo agitutariria hihi ugitiri uhana atia mwena ucio kwina thayo biashara itari atia mwena ucio Wanjiko agikorwo ni urajigwa Thengio muno ni ndirakwamukira wega ndi guku kaunti-ini ya Kiambu na guku kaunti-ini ya Kiambu mihango no iragithie na mbere na thengia wa gutuika icigo nyingi kana tauni nyingi thiini wa guku bururi-ini mihango gukorwo ethararitio ni undu wa mirurungano iria iragithie na mbere icigo-ini itiganite guku kaunti-ini ya Kiambu icigo nyingi kana tauni nyingi mihango no iragithie na mbere oro wega na biashara nyingi igagikorwo cikihinguritwo gutiri na biashara ikihingitwo kumana na hihi na mirurungano ukiringithania na tauni nyingi kana icigo imwe guku bururi-ini na no ngumenyithia ati imwe ya mihango kana ngari iria iragithie tauni-ini icigo-ini nyingi ta Gikuyu na Limuru na Kiambu thiini wa tauni iria ngihetukire ni ati na ihinda-ini rindi tauni-ini ya Gikuyu tauni iria hetukiire tauni ya Kiambu na Limuru mihango iria ikirugamite ni ngari iria irakiuma thiini wa tauni icio kana thiini wa tauni icio cierekeire thiini wa tauni ya Nairobi kuu no kuo ngari iria igithia tauni ya Nairobi nicio cikirugamite kana ningĩ ugacikora ci stage na tugukorwo tukiaraniria na amwe ya aikari thiini wa Gikuyu hihi matwire thiini wa tauni ino ya Gikuyu hihi no wambie na ritwa riaku twire hihi no wambie na ritwa riaku twire we woni waku ni uriku iguru rigie mirurungano ino guku bururi-ini Nitoka kigathe wa Kionyure na njikara guku Gikuyu na njuge ati maundu megie murungano andu a Gikuyu matiwendete tondu wamenya andu aingi aria makoragwo magithie Nairobi kuma Gikuyu moimaga Gikuyu koguo ni ukuona na mahinda maya ũngĩrora gũkũ ti na andũ mekuo andũ me nyũmba tondũ kwĩna ũhoro wa kũgĩa guoya hihi magoca gũthiĩ Nairobi makorwo hihi indo icio nĩ gũthũkangio na andũ aingĩ mahihi mate mĩoyo yao ithuĩ tũrĩ aikari a Gĩkũyũ tũtiranyita mũrũrũngano hanini tondũ nĩ tũĩ indo citũ ithiĩ igathũkangio na tũrarakaru mũno ona okorwo nĩ tũrakũrania na thirikari President Ruto na Gachagua maikare thĩ mũndũ wĩtagwo Raila tondũ nĩ agĩte andũ mĩaka mĩingĩ mamenye ũrĩa mekwani nake tondũ ithuĩ makwani na mũndũ ũcio no ithuĩ twahinyĩrĩka ũmenye andũ acio maikaraga Kareni na Mũthaiga no mũndũ etiuma mboga
tari hingo geta kwendia mboga ta mutumia toyo ni agithie marigitia wa indo ciake rehe oge stoko maitha maya naige makomire tomati ma stoko ya wika atia ya kwendia koguo thirikari turamioria na gitio etie kuherithia aikari a Kenya na muno aikari a Gikuyu muno iko iguru makaria muno ni abatara ninja acokio thi maranirie mate solution no turai kwina Mirurungano ni tugwana andu acio ni tukumahura rithathi utikihoto ithu turahinyirika hwaini by the end of the day mundu kwa mutu wa kugura ni mwana inji wa kawaida o marithie mwendege ciao na ifiriki ciao na mathigura mathia no ithu twegete tusafe koguo tutire hingo tugitikira Mirurungano thina mbere tondu ithuĩ turacafa muno Agikuyu muno a Central na makaria muno andu a Gikuyu gwitu na turaria thirikari eci yore ngika maikare thira mungethano manirie otoguo muno tu Bishop Mugeria uyu wa kuria diocese ya Nyeri wakathweke aramerire umaide maya macarie kindu ta kihoto kia mundu we munyinyi tuikana thayo ya ugo iho ari anyu no thayo tu na utie mundu kuwenda horo wa bara tondu indo citu ciothe iria ciri Nairobi iria cio cimona Gikuyu ciothe ni ciana Mugikuyu na Mirurungano warwo ri ni matoe mundu okura mwana wa githimo guku wao tondu Mugikuyu ni wathi na mbere na ucaba na tutigitega na nyinyi mugomo kuthi na mbere tukionaga Njĩtĩkĩria njari na mũikari ũngĩ hihi haha no kwĩrĩri ũtwĩre biacara yaku ũrutaga ĩrĩkũ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkĩhingũrire Njĩtagwo Njũgũna kuma Gĩkũyũ ngoragwo sector-inĩ ya bodaboda ũkui niĩ kĩrĩa ingĩhoya thirikari ithuĩ no iguano tũrenda andũ aya manyitane maiguithanie tondũ hĩndĩ ĩrĩa njogu igĩrĩ ikĩrũa nyeki nĩyo yũmĩraga ũguo ithuĩ mũingĩ nĩ ithuĩ tũromĩra tũrutaga biacara tinahota kũruta biacara thĩinĩ wa ũmũthĩ nĩ nguaga delivery kuma gũkũ ngatwara Nairobi ndingĩtwara ndinahingũra wĩra tondũ wa maandamano marĩa mekũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩu nĩ ingĩhoya thirikari ĩiguithanie nĩguo ithuĩ enyewe tũhote gũikara na thayũ tondũ o ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraikara gũkũ tũtekũruta wĩra okorwo hwainĩ no marĩrĩa ithuĩ nĩ ithuĩ tũtarĩrĩa gwitũ hwainĩ na ithuĩ nĩ ithuĩ twetire hustlers na ithuĩ nĩ ithuĩ hustler rĩu hĩndĩ ĩrĩa hustlers marahinyĩrĩrio tũtikona ta tũngĩkorwo twĩna bata wa gũkorwo tũkiuga kwĩna thirikari tondũ thirikari hĩndĩ ĩrĩa yatũhinyĩrĩria hustlers nĩ tũrakorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno ũguo sector ya bodaboda ithuĩ tũkuaga andũ gũkũ kuma gũkũ Gĩkũyũ tũgatwara Nairobi tũkuaga mĩrigo tũtingĩkua nĩ ũndũ wa maandamano marĩa marĩ kuo rĩu ithuĩ tũrenda thayũ noguo tu tũngĩenda thĩinĩ wa Gĩkũyũ kũratuĩka arĩa maragĩtongoria Mirurungano maratongoria nĩ kumana na ngarama ya mũtũrĩre gũkorwo ĩrĩ igũrũ hihi we woni waku nĩ ũrĩkũ nĩ Mirurungano nĩ kĩhonia gĩa kũgũithia bei kana ngarama ya mũtũrĩre na rĩtwa nĩ hama rĩtwa nĩ Henry Wacege na ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ na nĩ ngĩruta biacara nyingĩ ona Kajiado na kũrĩa kũu niĩ hakwa no njuge Mirurungano ĩrĩa ĩkuo ngarama ya maica igũrũ mũno na ningĩ ona maũndũ mangĩ matiganĩte tondũ ũmũthĩ ona mũtu ũngĩgwa ũtuĩke nĩ ciringi 100 kũrĩ ona maũndũ mangĩ matigaru mataiguanĩirwo na tondũ Raila Odinga arĩ na control ya population ni nuthu thutha wa gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ gĩa 2022 he bata maikare thĩ na bwana Ruto our president maikare thĩ maranĩrie ta atongoria na mamenye bũrũri ũyũ wakana mwaki ũrĩa wathurĩte Ruto na ũrĩa wathurĩte Raila sisi wananchi ndio tunaumia our economy is going down our foreign investors wametoroka our neighboring countries are growing our country is going down na nokio tungiuga marore economy itũ rĩrĩa kwĩna Mirurungano ĩyo nĩ ra affect economy handũ hanene mũno tondũ andũ a gũkũ Gĩkũyũ makama iria rĩao rĩendagio Nairobi rĩtiranyuo mĩthiĩre ĩna thĩna mũno biacara citũ cina thĩna mũno mũndũ ũrugaga mũkawa gũkũ ategemea mũndũ ũrĩa ũthire Nairobi agacoka koguo nĩ ũndũ wa economy nĩ ũndũ wa maũndũ mau mothe gũthũka biacara igathũka mũno na ona ithuĩ tukaigua mĩhuko itũ tũtirĩ na kĩndũ maũndũ marĩa Ruto eranĩire manifesto-inĩ yake nĩ tuonete kwĩna ũtiganu mũnene mũno nĩ abatara to walk the talk na arore he bata gũkorwo na dialogue ĩrĩa nene ingĩ suggest nĩ tũgĩe na national dialogue ya kĩndũ gĩtagwo corruption tumenye ũrĩa corruption ĩngĩthira bũrũri ũyũ tondũ nĩyo ĩrehete thĩna ti ũhoro wa mũtu peke yake but corruption mbeca iria Ruto aracaria ciothe ikũrĩo o ta ũrĩa hĩndĩ ya Uhuru irarĩagwo
na tucokio haria turari na nikio kurendeka national dialogue. We talk about the corruption nigetha bururi witu kure tondu thutha wa miaka 5 Ruto no akorwo aremetwo ni ku achieve manifesto yake tondu mbeca iria irarogotwo igithia mihuko ya andu na tenders igakorwo ni iratuika manipulated na maundu maingi turona tukarakara ta wanaichi. Koguo horo wa thaburia wikuo andu ni ahutu no mbembe no thutha mieri iri cigethwo no tutanakinya hau he maundu maingi muno mabati kugia na national dialogue mariririo nigetha bururi witu kure. Thank you very much. Thank you muno. Ekenjerie na muikari wa mwisho kuhiriria haho ture wambie na retorio kuture urutaga biashara iri kuna kana we ni uhingurire na maandamano maya kana mirurungano ino ikuhutĩtie atia wita muyuri njikagwo Mire Njoki nyendagia mitungo guku stage. Mirurungano ino ni tu affectaga tondu tariu tumitungo twakwa njigite haria njitagirira mundu uri thi Nairobi oke nigetha arie riu no nginya gutire na andu muthi urakorwo rugaga mbembe 80 muthenya wa mirurungano no urugire mbembe 50 na stivire koguo na ithu ni tura affect no tukogona tuki affectagwo Ruto ni abatia turore mwananchi mdogo akina mama mbuga tondu na ithu no tuhinyiririkite riria turaigua indo ici cina goro na ithu no twende indo ici cigwe thi tondu bottom up kwasa ithu kwasa ni atuikarire na igituhinyiriria biu hatire handu yatuoire iguru tondu Ruto atwendia ni aguturora ta mama mbuga no na ithu ni atuhinyiriire ona meke agathuburia ona tiga maratu afeti no twende ona ithu horo cio agathuburia ugurorwo tondu riria tariu gwakwa ri na ciana inya ndegura mutu muhuko kario maita meri na ni magana meri kabaida karia gothe nyonire ni gathiri koguo nani bottom up ino ni nyonaga ni ndwara ni hinyagiriria atwiciria muno no horo wa mirurungano ri ni matuhe thayo ugakorwo korwo ni ta Nairobi te muthini eguthi wega na acoke na makihote kwaririria na maiguane ni kuga ni uranyita mbaru mirurungano no itabanio ya thayo na ni maundu mariku hiyo ngenda thirikari igike nigetha ona makicaragia thayo gukorwo hihi ngarama ya miturire gicokethi ni no nyende yariririo kokorwo ni kamutu gaka marakinegenera ri tukegoitherio thi tondu na ithu ni tuhinyiririkire no ndingikiuga no nyite mururungano mbaru tondu mururungano ndingiunyita mbaru tondu ria mururungano woka no niguo noroka guthukia makiria no nyende thirikari yariririe na maikare thi maiguane na maturore muno ithuĩ mama mbuga na harĩa horo wa kamutu kwasa marore muno. Thengi muno ni ndu akoraniria na Kameme TV. Ni wakiiguira cio no amwe ya ikari na huri biashara thiini wa taoni ya Gikuyu na ritana riao ni rimwe tu atongoria magikorwo magiikara thi kana makiunanira njungwa nigetha thayo cokererie guku bururi-ini kuona aingi ao maragitigwo magitara hathara na ingi makiremwo gukorwo magithie biashara-ini ciao kumana na mirurungano iria ikire kuona aikari ingi akaunti ya Kiambu na makiria taoni-ini ta Kiambu na Gikuyu na Limuru andu aingi magikoragwo makirutira wira taoni-ini ya Nairobi na ritana riao marenda o thayo korwo githingatithio na ningi magikorwo makiuria thirikari gukorwo igikira mitaratara kana ikigathika mitaratara ya gucokia thi ngarama ya muturire kwa hinda riri agikorwo nduri na kiuria kinginya nduri na kiuria nyambe njokie mwaro kurwe. No wega muno makiria Wanjiku ni gutumenyithia uria maundu maikaire mwena ucio wa Kiambu na kwa ihinda riri ni wega tukorwo tugithie nginya kaunti ya Kakamega tukorwo tukimurika uria maundu matarie kana hihi mirurungano mwena ucio ni yakiririe kana hihi biashara no o ta mutugo uria maundu matarie mwena ucio na tugukorwo tukinyitanira na mwandiki witu Karo Nechesa uria uri mwena ucio atutaririe uria maundu matarie. Karo, kama unanisikia tuelezea yanayoendelea upande huo.
Na njuge muherani undu wa thina ucio wa kimitambo nitugukorwo tugithie mwena ucio o ringi kana tugicoka mwena ucio nigetha Karo atumenyithie uria maundu matariĩ mwena ucio wa Kakamega. Kwa ihinda riri ni wega tukorwo tugithie kaunti-ini ya Nyeri kuria ahuri biacara marokire biacara-ini ciao o ta mutugo riri gwetereirwo kana mirurungano ya Azimio ni guthie na mbere. Kiumia kihituku kaunti ino yari imwe ya iria itari na mirurungano ino ona thengia wa gukorwo kaunti iria iriganetie ta kaunti ya Laikipia cianyitire itemi mirurungano-ini ino. Mwandiki witũ wa Ngugi ni ararumanirira na maria mothe marathie na mbere mwena ucio akitunyitanira nake kwa ihinda riri atuhe riboti ya uria maundu matarie. Wahu angikorwo ni urajigwa ni ngatho ni ya Nyeri muthenya wa umuthi riria kuri na mirurungano ya ngwataniro ya Azimio. Maundu uria maikarite ni ati ndenda muhuri wakwa wa mbica akuonia mita nini kuma haria ndugamite ni haria kuri andu makwendete kuhana ta makwambiriria mirurungano guku na makorwo making'ethanirwo nao ni anake makurugamite haha nungie anake aria makorwo ni anake maoyo meherio haha kamera-ini ici twina cio andikia mohoro no na kuri guo thengia wa ndugamano iria i haria kumia mathaa ma kiroko maabitha borithi makoretwo maikarite sheba maigitwo road block cingiriro-ini ciothe na ciumiriro-ini ciothe cia kaunti ya Nyeri na koguo barabara-ini ciothe cia Nyeri kuri na makiria ma road block 6 kuria maabitha a borithi mehamite kana mekirite nguo cia anti riot nigetha kugikinya ku kumira undu gukorwo kihanika magukorwo mari sheba na to mabarabara-ini nginyagia street-ini ici cia guku town cia Nyeri ni hari stage haria ya Nairobi etagwo handu hetagwo homage naho maabitha borithi ni maitetwo hau makorwo magikara makirora ngari-ini cia matatu uria kurathie na mbere na thaici ni ndiraigua maabitha borithi makorwo magikinyia gicanjama-ini kiria kiri haria ngetha makorwo magituithania na mubi wa Chege kiumia kihituku muthenya wa wetatu ni kwari na mirurungano no kaunti ya Nyeri gutiakorirwo kigia mirurungano uguo akorwo kira mwirori wa Kameme TV thengia wa kaunti ya Laikipia iria riganitie hakuhi muno na guku kaunti-ini ya Nyeri gwakorwo gukigia na mirurungano guku Nyeri gutiagire na mirurungano na toguo muhuri wakwa wa biashara kuonia u niguo biashara ihana tauni-ini ya Nyeri biashara irathie na mbere wega thayo urikuo na maundu marathie na mbere mari sheba no road block iria ciothe cikiritwo mubi wa Chege na mwirori wa Kameme TV maabitha a borithi marakorwo makirugamia ngari ciothe iria ikuite muingi ngari iria irongoreirio muno ni Probox ni ngari cia Nissan ni ngari cia lori iria ciothe irahituka na ngari iria cietagwo Sienta tondu marauga ati nicio cingikorwo igiferia andu kana igikua andu kuma tauni-ini imwe nginya iria ingi na to tauni ya Nyeri tauni ya Uthaya onaguo maundu noguo maikarite gicigo-ini kia ubunge kia Mathira maundu noguo maikarite gicigo kia ubunge gia Kieni onakuo noguo guikarite na maabitha marauga mari sheba gutigirira ati ni kwagia thayo na gutire biashara gukorwo igitharario tauni-ini ya Nyeri ni mirurungano iria gukorwo ikioneka na andu aria manyititwo haria ni ngwataniro ya Azimio atongoria a ngwataniro ya Azimio aguku kaunti-ini ya Nyeri aria magubangite ni magukorwo makiambiriria ndugamano kana makiambiriria mururungano uria ndireciria ni gukorwo kihanika kwa ihinda riri muri wakwa wa mbica ni tugukorwo tugikinyia ho na ithu tuone uria gugikarite no mubi wa Chege iyo niyo mbica ya town ya Nyeri ihinda-ini riri ndugamite barabara-ini ya Gakere na haha ni barabara iria geragirwo muno kana ni gukorwo gukihuthirwo muno niko kuri matuka maingi na biashara gutire ona imwe hingitwo kuma kiroko ndirona duka ona imwe hingitwo uria kurathie na mbere aguri ni maraingira kuia ngari cia matatu ni marakua andu ni marathie supermarket ni maraingira handu ya mageka shopping ciao gutire undu ona umwe kana gutire mundu ona umwe uri uragiriririo tiga ndugamano iyo ikwendaga gukorwo ikihanika na koguo mubi wa Chege kinyanagia na riu kaunti-ini ya Nyeri kuri thayu maabitha borithi maihurite guku marathiuruka guku mekirite anti riot gears kana nguo cia iria magikorwo maikiruta wira nacio nigetha gutigirira ati ni kwagia na thayo na gutire mururungano wakorwo kihanika koguo mubi kwa ihinda riri nyambe ngucokerie mwaro ni gukorwo ngithiururuka kana muthenya wa umuthi ndiathiururuka town ngirora maundu uria maikarite nginyagia ndigirire ati mwirori wa Kameme TV gukinya hwaini ni gukorwo akiona maundu uria magikarite guku kaunti-ini ya Nyeri nginyagia na hau nyambe ngucokerie mwaro mubi kumia guku kaunti-ini ya Nyeri ni njitagwo Wahu wa Ngugi mwaro no waku muhuri wakwa wa mbica etagwo James Maina.
Nĩ ngatho mũno makĩria wahu nĩ gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire kaunti-inĩ ya Nyeri, na ririkana no tũrathiĩ na mbere kũng'etia ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kaunti itiganĩte, kana hihi mĩhang'o ya mĩrũrũngano nĩ iratwarithio na mbere, na no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa maũndũ mahana kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩakĩrĩria mũno makĩria. No kwa ihinda rĩrĩ tũtikĩrie tũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini, tũracokereria na mangĩ maingĩ, ndũkehere mĩtambo-inĩ. Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Vika mpo, mtumishi wa Mungu Generali Commander Apostle Dr. James Ng'ang'a kwa ushirikiano na Bishop Charles Muture wanakualika katika ibada ya mkesha kanisani Neno Evangelism Center Thika tarehe 21 Julai. Na baadaye mkutano mkubwa wa Injili kiwanjani mkabala na kanisa la Neno Evangelism Center Thika katika barabara ya Garissa Road kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 23 Julai kuanzia saa 8 mchana. Nyote mwalikwa. Itakuwa Thika Saturday na Sunday. Hapo barabara hiyo ya Garissa opposite kanisa ya Neno. Come expecting. Murumo wa kigosho nĩ cama wa karingaringa ndarama ona ciegamba uka inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ, na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kwĩtũkĩra Jesu, reke tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Na nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Ĩno nĩ ndurumeni matũra-inĩ, tũrathiĩ na mbere gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ matariĩ icigo itiganĩte bũrũri-inĩ, kaunti itiganĩte, mĩhang'o ĩgĩmainie na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio mũthenya wa ũmũthĩ, na no tũrathiĩ na mbere kũrora ũrĩa maũndũ matariĩ, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ wega tũkorwo tũkĩrora ũrĩa maũndũ matariĩ mwena wa Kamũkũnji gũkũ Nairobi, na angĩkorwo nĩ ũrona mbica icio gĩcicio-inĩ gĩaku, ũguo nĩguo maũndũ matariĩ ũcikũ nĩ mwena wa Kamũkũnji, na hau kabere nĩ twakorwo tũkĩona anake megwakĩtie mĩaki, na thutha ũcio twakorwo tũkĩona maabitha a borithi. Ũguo nĩguo maũndũ matariĩ mwena ũcio wa Kamũkũnji, no kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũronekana ũgĩthiĩ na mbere, no nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na hihi mwandĩki witũ akorwo agĩtũmenyithia nĩ marĩkũ angĩhota gũtwĩra kwa ihinda rĩrĩ, na angĩkorwo nĩ ũrona maabitha a borithi nĩ aingĩ mũno makĩria makĩgeria hihi kũgacĩrithia ũgitĩri kana kũng'ethanĩra na arĩa hihi mangĩkorwo makĩgeria gũthararia mĩhang'o ya thayũ mwena ũcio. Nĩ ũrakĩona maabitha a borithi na hihi arĩa tũngĩcirĩria nĩ amwe arĩa mena na nyanake hihi arĩa mena matanya ma kũrũrũngana, no nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia wega. Nĩ ũrakĩona nyanake icio mwena ũcio
no ona maya mothe magithiaga na mbere maabitha a borithi mari mwena ucio gutigirira ati ugitiri ni wagacirithio na hei gutigirira ati gutinakorwo na waici wa indo kana uthukagia wa indo na uguo niguo maundu matarie mwena ucio wa Kamukunji na guku ni kumwe gwa kuria ngwataniro ya Azimio iratanywo gukorwo igitabania mirurungano kana igiakiriria mirurungano yao ikinyitithio thinga kaunti-ini ya Nairobi. Noguo niguo maundu matarie kwa ihinda riri mwena ucio wa Kamukunji. Na ni wega kwa ihinda riri tukorwo tukinyitanira na mwandiki witu Bataro wa Mwangi na ndugamano gatagati ka maabitha a borithi na arurungani no niguthiite na mbere mwena ucio wa Gibira kaunti-ini ya Nairobi. Arurungani aya magititimurana na maabitha aya itanya inene ari kuingira kiharo-ini kia Joseph Kang'ethe kiria ni kimwe kia iharo ithatu iria ngwataniro ya Azimio iratanyaga gutungana oro hamwe na kwaririria muingi. Reke tunyitanire na Bataro wa Mwangi otoria ngukumenyithitie niwe urarumanirira na mihango eno mwena ucio atumenyithie ni mariku marathie na mbere kwa ihinda riri. Mirurungano ni yambiriirie, biashara ihana atia, barabara ihana atia. Bataro angikorwo ni uranjigua? Thengio muno Mubi ngakwamukira na njira njega muno na utogu wa kigweta turi barabara-ini ya Joseph Kang'ethe. Haha ni nja ya kiharo kia Joseph Kang'ethe na ni kimwe kia iharo iria cirakitanyagwo gugikorwo igicemanio ni arurungani aria makinyitaga mbaru mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga. Na otore urona thutha wakwa ni ati guku twi gicigo-ini kia ubunge gia Kibira na no ndugamano iragithie na mbere gatagati ka maabitha a borithi na arurungani aria magugikinyitie gikaro-ini giki. Ta ithaa rimwe ithiru maabitha a borithi ni mahota guthatia itanya ria arurungani aya ria kuhota gukorwo makiingira kiharo-ini kia Joseph Kang'ethe. Ningi thutha-ini arurungani aya magitindikiririo nginyagia gicagi-ini giki gia Kibira cikaro iria makoragwo magiikara, no thutha wa ndagika ciganona ni magitoria na mahota gugicoka barabara-ini kwa ihinda riri. Undu ria turona ni ati maabitha borithi ni mamba gucoka thutha ihinda-ini riri magikoretwo magieterera hihi gugikorwo makiongererwo maabitha angi aria magugikorwo making'ethanira na gikundi giki ni gukorwo maabitha aria mari gikaro-ini giki makiuma kuo kuma o mathaa ma rucini. Kiria kingi guku no riera ria kuruta maitho riria tia gas riria rikiri kuo na njira nene, maabitha borithi makigeria kurihuthira gukorwo makigayania hihi ikundi ici na gukorwo magitigirira ati ikundi ici citina kinya nginyagia bara-ini ingi iria cigikuhiriirie handu haha. Kiria turakiona ni ati maabitha borithi maragiririria ikundi ici gukorwo cigikuhiriria barabara iria nene iria ikuhiriirie gicigo-ini kana gicagi-ini giki gia Kibira nigetha ukui uthio na mbere na njira ya kiagirire, na ningi matirareka ikundi ici ciumbe na wuingi muno. Koguo o riria ciathieta cirakiyumba magagititimurwo magagicoka kuria kana makagayania ikundi citiganite. Ona maabitha borithi ni mahotete gukorwo makigayania ikundi itiganite. Ukona kwina maabitha borithi aria makiri mwena uyu haria turi thiini wa nja ya thukuru wa kiharo kia Joseph Kang'ethe, no kuria angi mari thiini wa barabara ya Lang'ata Ring Road, no kuria angi mari nginyagia mwena uria wa Olympic Primary, ona no kuria angi makiri ikundi-ini itiganite. Umuthi ni tuona maabitha borithi magitukanitio kuma ikundi itiganite. Ni tuona maabitha borithi a ruhonge rwa GSU na no tuona maabitha borithi a ruhonge rwa wathani wa matura aria onao makinyitanire na nao na njira nene. Na kwa ihinda riri ungirora ikundi ici cia nyanake ndirakioneka ikirio nyanake cia ukuru wa miaka minini ni cihotete gukorwo hihi cikiuma umirite kuma kuria cigugitindikiriirio, na ihinda riri ni cihota gukorwo cigigicoka barabara-ini na ndugamano no tauguo urakionera maabitha borithi makigeria reclaim kana makigeria gugicokia wathani wao barabara-ini ino na gugitigirira ati gutire mururungano o wothe ugukihanika o ta uria thirikari irakiranire. Koguo no nditimurano ici ciragithie na mbere mahinda kwa mahinda gukoneka ta gwakihorera thutha-ini ugagicoka kuona mahiga nyuguto, ugagicoka kuona riera ria kuruta maitho rigiikio na njira nene. Koguo macio nimo maundu maria makoretwo makiri na uingi muno, na anake aya ni andu marakioneka gukorwo merutire gukorwo making'ang'ana na maabitha aya a borithi na njira nene, na uguo niguo maundu makihana guku mwena wa Kibira.
na turagitanya ate hihi mahinda magigithianga tugikorwo tugikiona hihi kana nigugikorwo gukihorera o ta uria thirikari irakiranire ati gutire mawira ma gukihingwo no guko mawira ni makihingitwo nigukorwo arurungania aya ni makihotete gukorwo makiyumiria nginyagia barabara-ini na mubi wa Chege maundu no tugu makihana mwena uyu wa Kibera na twi no tugikorwo tugithiururuka nginyagia icigo ingi thiini wa gicigo giki kia Kibera nigetha tugigutaririe hihi maundu makihana atia nigukorwo o ta uria kurakiritwo ni Raila Odinga mirurungano no eguthie na mbere ona thirikari yageria kwiro makenia ati mirurungano ndegugithie na mbere no twakiona ati no irahota gugikorwo igitwarithio na mbere koguo tugugikorwo tugieterera kuona ni atia guthie na mbere na thutha wa hihi ndagika ingi nini mathaini ma thaa 7 no tugugikorwo tukiheana uria maundu ma gugikorwo makinyite njokie mwaro kure studio mubi wa Chege. Na ni wega muno makiria Bataro wa Mwangi ni gutumenyithia uria maundu matari mweno cio wa Kibera kumwegwa kuria mirurungano eno yambitie gwakiriria maabitha a borithi makigeria hihi kung'ethanira na arurungani mweno cio gutigirira ati thayo ni waigwo mweno cio. Ni wega tukorwo tugithie mwena wa Gatundu ya muhuro na thirikari ndiri iracokia maabitha a urangiri mushini wa president wa mbere wa bururi Mzee Jomo Kenyatta mwena wa Ishaweri Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu thutha wa kweherio muthenya wa ira kumana na githagathago kiria gikoretwo kuo kigie mirurungano ya ngwataniro ya Azimio la Umoja. Mwandiki witu Mwaura wa Gunya ari mwena ucio reke tunyitanire nake atumenyithie hihi ni mariku marathie na mbere kwa ihinda riri ni mariku angihota gutumenyithia. Mwaura wa Gunya angikorwo ni uranjigua? Thank you Mobi na togwa ikoro kigena tituthite na mbere uko twambite hema itu mwena wa Ishaweri thiini wa gicigo bunge gia Gatundu South ni thiini wa county ya Kiambu mucii kuria wari president wa bururi Mzee Jomo Kenyatta na uria kwa dagikeno ukiri mucii wa first lady wa mbere wa bururi Mama Ngina Kenyatta kuria muthenya wa ira turakionire maabitha a borithi aria makirangiraga mucii uyu magiathwo gukorwo makihera kuma mucii-ini uyu wa Ishaweri guku county-ini ya Kiambu na maiko magicoka session-ini itiganete cia borithi iria magikorirwo magiathwo mako magicokereria noguo gutiga mucii uyu wa family no ya president wa mbere wa bururi uyu Mzee Jomo Kenyatta udumwe na president wa kana wa bururi uyu Uhuru Kenyatta itakire na arangiri thiini wa mucii uyu wa mwena uyu wa Ishaweri na kumania na undu ucio niguo family no ya president wa mbere Mzee Jomo Kenyatta maragithingiririo gukorwo magietha motungata ma arangiri kuma kambuni ya mundu kiumbe aria kwambiriria utuku wa muthenya wa ira nio mathiete na mbere gukorwo makiiga ugitiri thiini wa mucii wa Ishaweri kwambiriria kumagia mathaa mothe ma utuku nginyagia ndagika ino guo turaria nawe ndagika ino guo ndagika ngikomethia ni ati maabitha a borithi aria marakirangiraga mucii uyu matire mageko magicokereria thiini wa cikaro ici na kwa muhuri wakwa wa mbica no akwa gikuonia haria tukirugamite ni mita nini tukuma mucii uyu kana ringiriro ria mucii uyu wa family no ya Mzee Jomo Kenyatta uria ukiona haria mbere-ini uguo haria urakiona mahua macio matune nikuo nirio ringiriro ria mucii uyu wa family no ya Mzee Jomo Kenyatta ta uria twakionire muthenya wa ira maabitha a urangiri makirangira mucii uyu maragiko magiatho mako makieheria kuma mucii-ini uyu ni undu ugithiite na mbere uko kiumana na githagathago kiria githiite na mbere bururi-ini kia ndugamano kana mirurungano iria ithiite na mbere uko igitabanio ni ngwataniro ya Azimio la Umoja thiini wa icigo itiganite cia bururi na iria mwena wa thirikari ithiite na mbere uko ikigweta ta gukorwo ire mugaru na watho na makiria mako makikuruhania president wa kana wa bururi Uhuru Kenyatta na gukorwo akinyitirira kana gukorwo akihura njeki mirurungano eno na njira ya kibeca magikorwo makiuga kuona president Uhuru Kenyatta no nginyagia ndagika eno agikorwo akiri muikariri wa kanju nene ya ngwataniro no ya Azimio la Umoja noguo magakorwo makimukuruhania na gukorwo no arakorwo akirugamirira kibeca utabania wa mirurungano eno yothe noguo kuhe hinya mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga gukorwo agitia mirurungano eno iria ithiite na mbere uko ikihanika guothe bururi-ini na toria ukionete uria
iragikorwo ikihanika mirurungano ino makiria kiumia kihituku ni mirurungano ethiite na mbere gukorwo igitiga hathara nene kumana na uthukangia wa indo uria urathie na mbere ukorwo ukiyumiria kumana na mirurungano ino nao maabitha a borithi magikorwo magicokia na njira ndito muno makiria kuria makoretwo making'ethanira na arurungani aya aria nginyagia ndagika ino uria twakionire kiumia kihituku andu makiria ma 6 ni makeneirwo gukorwo magikwa kumana na rithathi cia maabitha a borithi aria magikoragwo making'ethanira na arurungani thiini wa icigo itiganite cia guku bururi-ini na kuma guku mwena wa Icaweri kaunti-ini ya Kiambu uguo niguo maundu mathiite na mbere gukorwo makihana tugitanya ati uria maundu marathie na mbere gukorwo magithiana tugukorwo tukiona utheri makiria wigie uria urangiri wa family ino ya President Uhuru Kenyatta ugithie na mbere gukorwo gitelefone maabitha kana ni anene a thirikari na turia ngikumenyithio hanini ni ati mathaa manini mahituku ni tukianire maabitha a borithi kuma ceceni cia guku gicui-ini mbunge giki gia Gatundu magikorwo magikinyia thiini wa mucii uyu wa Icaweri nigetha gukorwo makiiga urangiri ukiririkana gukinyiria mathaa-ini ma hwaini wa ira ni gukorakire na riboti ati kuri na ikundi cia nyanake irakihariirie gukorwo igitharikira mucii uyu wa Icaweri undu mwe na micii gitiganite iri gikuruhanitio na president wa kana wa bururi uyu Uhuru Kenyatta noguo maabitha a borithi ni mahotete gukorwo magikinyia thiini wa cikoro ici kwambiriria mathaa-ini ma kiroko kia umuthi nigetha gukorwo makiiga urangiri na gukorwo magithaitira utharikiro yothe gikorwo ikihanika kumana na mikana ino irakorirwo ikirutwo ni nyanake ici iria irakorirwo ikiaria thiini wa icigo itiganite na iria ikorwo ikiruta mukana wa gukorwo igitharikira micii itiganite na migunda itiganite ya family ino ya President Uhuru Kenyatta na uguo tikuga maabitha a urangiri mathiite na mbere gukorwo maigitwo haria nja wa ringiriro ria mucii uyu wa Icaweri neo mathiite na mbere gukorwo magicokia urangiri uria urakorirwo ukieherio kona aria twagikorwo tukiaraniria nao makiria aria marakirugamirira mucii ucio magikorwo magitumithia maabitha aria makoragwo makirangira mucii uyu makoragwo maumite gikundi kia GS gia borithi kia GSU no maabitha aria makiri haha ni akuma ceceni cia guku matura-ini maria marigiceirie na ni maabitha a gikundi kia AP aria magikorwo magithie na mbere gukorwo makiiga ugitiri na gukorwo magithaitira kwiyumiria gwa tharikiro yothe iria gikorwo ikigomera mucii uyu noguo tikuga ati urangiri ni ukoretwo ugicokio thiini wa mucii uyu kona gwikinyiria mathaa-ini ma hwaini maragitanya maabitha aya nimegũkorwo magicoka thiini wa ceceni ciao itiganite iria magĩkoretwo makiuma noguo guthie na mbere gutiga mucii utari na arangiri toria turakionire kwambiriria utuku wa ira noguo gutiga urangiri wa mucii uyu wa Icaweri wa President Uhuru Kenyatta moko-ini ma maabitha a kambuni cia andu kiumbe aria magithiite na mbere gukorwo makiiga urangiri thiini wa mucii uyu wa Icaweri guku kaunti-ini ya Kiambu ni maundu tugugithie na mbere gukorwo tukirumanira namo oria maragithie na mbere gukorwo makiyumiria kuma guku mwena wa Kiambu no kwa ndagika ino ndikiri na maingi ya mundu gwitwo Mobi toguo aragikorwo kiona maundu mathiite na mbere gukorwo mahororete magithie na mbere na njira iria yagiriire gutiri githagathago o giothe gikoretwo gikiyumiria na gutiri tharikiro yothe tukionete kiyumiria aikari aingi aria tukoretwo tukiraniria nao kuma mwena uyu wa Gatundu na makiria guku Icaweri magikorwo magithiite na mbere na mihango yao ya oro muthenya noguo magakiuga o matikiri na mubango wothe wa gukorwo makinyita itemi thiini wa mirurungano iria ikoretwo igithie na mbere bururi-ini ona kana tharikiro yothe ikiharirwo gukorwo ikihanika mucii-ini o wothe guku mwena wa Gatundu koguo ni maundu tugugithie na mbere gukorwo tukirumanira namo kuma guku Gatundu nginya uria maundu mathie na mbere gukorwo makiyumiria nigetha tukurehere na njira ya imwe kwa imwe guku gwa Kameme TV no kwa ndagika ino ndenda gucokia studio kuriwe Mobi wa Cege. Nwega muno makiria mundu gwitwo Mwaura wa Gunya ni gutumenyithia uhoro cio wigie ugitiri gukorwo kieherio thiini wa mucii wa President wa mbere Mzee Jomo Kenyatta ni tukurumanirira na riboti iyo ndake kwa ihinda riri tuthie mwena wa Kitengela na riu biacara nyingi tauni-ini iyo ni hingitwo na no andu anini meyumiritie mihango-ini yao aingi ao magitigira ciiko cia wici na tharikira ta iria ciahanekire kiumia kihituku kuria biacara nyingi ciairwo na gucinwo kwa mawira ma thirikari ngari cia ukui wa muingi iria iraruta wira nini muno amugutire athii maroimagara ugitiri ni mugacirithitio na njira nene kuna mwena ucio niguo wonekanire ikuo nyingi hindi ya mururungano wa kiumia kihituku mwandiki witu Christine Musa ni ararumanirira na riboti ino mwena ucio reke tunyitanire nake atumenyithie uria maundu matarie. Christine angikorwo ni uranjigua tumenyithie hihi ugitiri utari atia mwena ucio biacara ni hinguritwo maundu mahana atia Christine angikorwo ni uranjigua.
hawasikii kitu. Hawasikii vile wanasema? Thegio mono upande huu wa Kitengela kwa sasa hivi tunapotazama ni kwamba hali iko shwari kabisa upande wa usalama, kwani tangia asubuhi hakuna kisa chochote ambacho kimeweza kushuhudiwa. Lile ambalo tunaliona ni kwamba wale maafisa wa usalama wameshika doria kwa wingi, wakionekana tu kukaa kando kando mwa barabara pamoja tu na kutembea hapa na kule, kutenganisha wale ambao wamekaa kwenye vikundi. Pia tumeona magari kadhaa ambayo yanatembea ya maafisa wa usalama, huku wale ambao wanapatikana kama vikundi wakiweza kukamatwa. Na katika barabara kuu ya Namanga, Nairobi kuelekea Namanga, pia tukiona gari za umma ambazo zinasafiri ni chache mno, kwani muda mchache tulikuwa katika kituo cha basi cha Kitengela na hapo tulishuhudia uhaba mkubwa wa magari ya usafiri ya umma, haswa magari ambayo yanaelekea jijini Nairobi. Na kulingana na wale wanafanya kazi katika kituo hicho cha basi cha Kitengela, wanasema tangia asubuhi yale magari ambayo yameweza kuondoka kutoka Kitengela kuelekea upande wa Nairobi ni magari kama 10 hivi, na kwa kawaida muda kama huu gari zaidi ya 100 huwa zimeweza kuondoka kuelekea upande wa Nairobi. Na pia magari ambayo yanaingia jijini Kitengela kutoka Nairobi yakionekana tu kuwa magari machache zaidi. Na barabara hii ya Nairobi na Manga, gari ambazo zinaonekana zikisafiri kwa idadi kubwa, lakini sio idadi kubwa kama kawaida, ni zile gari za kibinafsi. Katika pitapita zetu pia za mji tumeona kwamba biashara nyingi kama 80% hivi zimeweza kufungwa, wanabiashara tu wakihofia hali pengine kutokana na taharuki ambayo ilitokea wiki iliyopita pale ambapo biashara kadha wa kadha ziliweza kuharibiwa. Taharuki hiyo ikichangia wale wanabiashara kufunga biashara yake badala yake. Na pia tukusema kwamba baadhi ya biashara ambazo ziliweza kuadhirika wiki iliyopita ni biashara kama ile ya duka la jumla la Eastmart Supermarket, lakini kufikia leo wameweza kufungua biashara yao. Na maduka ya ujumla ikiwemo Power Star, Joy Star, Quickmart na Naivas ambayo ndio maduka makubwa katika eneo la Kitengela yakionekana kufungua tu biashara zao kama kawaida. Lakini pia tunaona usalama, maafisa wa usalama wameshika doria sana kwenye maduka hayo. Na pia tukusema kwamba katika mji huu wa Kitengela, ishara ya kwamba kulikuwa na taharuki kubwa ni kutokana na biashara ambayo kawaida huendelea, biashara ya nyama katika kichinjio ya Kitengela. Kwa kawaida hao wanabiashara uchinja wanyama zaidi ya 200 kwa siku. Hao ni mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Lakini hivi leo idadi ya zile wanyama ambao wamechinjwa ni kidogo mno. Wale tu wafanyabiashara wa kichinjio wakisema kwamba taharuki iliyokuwa watu hawakuweza kuweka zile oda zao za nyama. Na pia tukiona tu vituo vingi ama biashara nyingi ambazo kawaida huwa ni biashara ya nyama choma pia zimeweza tu kufungwa. Na kulingana na mwenyekiti wa kichinjio Kasio, ameweza tu kusema wamechinja tu mifugo 30% peke yake kutokana na wale wanunuzi kutokuwa. Ni taswira tu tutakuwa tunaangalia ili kuona pengine hali itaweza kujitokeza vipi. Na pia tu kusema kulingana na ile taarifa ambayo idara ya elimu iliweza kutoa hapo jana kwamba shule za Nairobi pamoja na zile za Mombasa wanafunzi wasielekee shuleni hivi leo. Tumeona taswira kama hiyo Kitengela, pale ambapo shule nyingi waliwaeleza wazazi kwamba masomo hayataendelea kama kawaida. Katika pitapita zetu pia tumeona shule nyingi za umma pamoja na zile za kibinafsi zimeweza kufungwa. Hivyo ni kusema wanafunzi wengi wamesalia manyumbani kutokana tu na ile taharuki. Na kukukumbusha tu mtazamaji wa Kameme TV ni kwamba wiki iliyopita hapo Jumatano machafuko yaliweza kutokea baina ya maafisa wa polisi pamoja na wale waandamanaji. Na kufikia sasa waliokuwa wanapokea matibabu kutokana na majeraha ya risasi
wawili wameweza kupoteza maisha yao, hivyo ikaonekana kuwa na taharuki. Pia tuliweza kuona baadhi ya viongozi wa Kajiado wakijitokeza tu kuzungumzia swala hilo, wakiwarai wakaazi wa Kajiado kuhakikisha kwamba iwapo kutakuwa na maandamano wahakikishe maandamano yatafanyika kwa amani. Japo hao viongozi wa Kajiado wa kisiasa hawajajifikisha mjini Kajiado, wamekuwa wakizungumza pahali tofauti wakisema tu ni vyema wale waandamanaji kuzingatia maandamano ya amani. Pia tuliweza kuona vikundi vya wanabiashara wakijitokeza hapo jana wakiwarai tu wale vijana ambao walikuwa na mpango wa kufanya maandamano wafanye maandamano ya amani. Tunapokuwa tukiangalia tunaona pia wale vijana bado wanaendelea kukaa kando mwa barabara. Haijabainika vizuri kukusanyika kwao kando ya barabara ni kwa nini, lakini pia tunaona maafisa wa usalama wakiwaondoa na kuwarai waondoke na wasikae katika makundi. Ni taarifa ambayo tunaifuatilia tu kwa karibu ili tukupashe mtazamaji wa Kameme hali halisi ilivyo mjini Kitengela na katika maeneo mengine ya Kajiado. Lakini kufikia sasa maeneo mengi ya Kajiado ikiwemo Isinya, Kiserian, Ngong, Ongata Rongai, Namanga na Iribisil ambayo ndio miji mikuu katika eneo la Kajiado, hakuna maandamano yoyote ambayo yameshuhudiwa popote. Na jinsi muda unavyokwenda tumeona pia idadi ya magari ambayo inapita barabara hii ya Nairobi na Manga inaendelea kupungua. Ukizingatia magari hayo yanatoka Nairobi kupitia Athi River na Mlolongo ambayo pia yalikuwa yameshuhudia machafuko wiki iliyopita. Mtazamaji wa Kameme, tutakuwa tunafuatilia taarifa hii kukupasha yanayojiri mjini Kitengela na katika kaunti ya Kajiado kwa ujumla ili tukupashe yanayojiri. Nĩ ngatho mũno makĩria Christine Musa we mwena wa Kitengela nĩ gũtũmenyithia marĩa mothe marathiĩ na mbere kũhandĩka mwena ũcio, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia mangĩ maingĩ mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kana hihi ona gũkũ kaunti ya Nairobi ũrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Koguo thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩria oro hanini no nĩ tũracokereria kahinda gatarĩ kũraya. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ.